Yo hamwe kumo Friday twi atwacemania na muikari witu wa kuria Nyeri na tugacokia ngatho muthikiriria wa Kameme wa kuria Nyeri County ni tondu wa gutweterera gutunyita ogeni na makiria gututuga na wendo wanyu ni twaiguire twakena aikaria kuria Nyandarua kuria Murungaru kuria twakire gutwara gitonga kana kiama wa username dio yetagwo kiama ona ndamenyeire kwao kura kwa Ruthu wake na aciaria Ruthu ni wega muno na twacemania na thikiriria aitu akuria Sipiri Ng'arua andu athikiriria itu akuria Mwenje ni twacemania nao kuu na tugagicokia ngatho na thank you muno ni kwenda Kameme no weekend turacoka turagithi kanitha ira turagithoma kuria Naivasha na turakina ibada njega although weekend yo na eko na maundu maingi no akiguya andu kuria Kamonjo ni maraje makihurwo Saturday mahurwo no muhikania Kamonjo ni kwa no hiki Saturday riu Kamonjo ni kwa no hiki Saturday ri wa muthuri wetagwo Farao kuria Kamonjo ndio mamuire etagwo Farao ejaga mburi ako kuri ejaga mburi na ucio no mundu abejaga mburi na macini teno twejagwo nayo no ni nene ni kimacini kinene nyita na moko meri no ni kiana tha ici twejagwo nacio kiana kinyuthi athia rumagira generator ihutha generator riu ri ndagikire hiki Saturday hwaini athire o muci mundu wothe wari uhiki wake akiria na ndamuheire kiheo athia gwake utuko na nakeri abangi kwa tuika mahuri thimu akimera halo andu atanathi wega uria gwako hiki no iheo ihana ri ri mukue wana akimuria ukwenda twike atia munene nyai bangi njoke akatoya okirathimo no mutungateri nyume ndamuikaria ngiri nyai ya ngiri njoke ndakwira ororire na banga utuku mundu wothe uma kuari anda na mwekeheo athiana ikurai no ni Farao nike gitumire moke kiwa kwa muria na mutiekeheo akirota kiri Farao mundu atari keheo no ukimuria kiuria oikira mucero wake na niguo mpire na mboco unocio naguo hikio wana hena makorobia na ikorobia kira nuthu otoka uga tuna kiheo arorete ndru ndikena kio otoka uga tuna kiheo we ageta mwada icio nja ras aitar kuvuri ras ndo aitar kuvuri aitar kuvuri kira ina man soya soja mwana tokista go soya soya muthure nywe na muci uyu mukwendera ikara kone njogo ndakwera bako mutira kindu gya kuoyo mwaya ga njogo kana ukahurwo nda ithatu cia banga na mwerute ni nyenda bunafunza nyinyi mutikana thio hiki wandu akimwetuete ugo uhikire kuria kuhe kiheo mwaka marahuri andu othe nginya muci ungi marathire aitari kuvuri uga atiriri munene amatina kiheo ara atiriri horai nkuiteke takwira mahuri tothe itha mwiritu ni mwethe kiheo tondu one athire kwa mwiritu aretana itha nungari oho ama muthe amatiriri ndaigua thauti yo tari ya Farao kamutana thihane mun tothiana ki umanja twaranirie kangiuma kaguthukire twakiuma hiki ndokire uku Gracia ni waracirie ndakugurire thuti thuti ni uragurire ugatoka kana twanyu makari ugu nginya keki no oneirwo nginya imwe ate winuke nayo na inirwo muciari ni rume muciari ngai akurathime otoka urie bibi cicho murire kweja ukurira ga tempo ndora kurathima ciana na ndora kurathima ciana nginya na kiheo tatiriri ni ndiuma na kindu morio ngugiukite ugu gugicera na ngiuke ngimurathimire urathime hikire kutana na kiheo ndukira hino na kino na pembe gororo nitwambire kio nakakwire uria monire jima muthira kiandu mathia na kiheo mwathi hikiwa mundu
Mwathi wa Farao ine. Ti wado. Farao augire ndu matingia irio ciake uguo. Haya. Kile kiu kile ka tutongoria muthi. Na kiu kile kiu tutongoria rucini no muthi giki nikio kiugo gitu kia wiki ino. Kile mathini wa ibuku ria Isaia 26. Isaia 26 muhari wa 3 nginya wa 7. Isaia 26 verses 3 to 7. Rauga atiriri, mundu uria uri meciria makindeirie hari we ri, niwe ugaturia na thayu na mukinyaru tondu ni akwihokete. Turai mwihokete Jehova nginya tene, nigukorwo Jehova owe Jehova niwe rwaro rwa ihiga rwa tene na tene. Nianyiagia andu aria maikaraga kuria gutugiru, ona itura riria itugiru akariharurukia, akariharagania thi, agacoka akaritungumania rukungu-ini. Maguru ma andu makarikinyangiriria, maguru ma andu aria ahinyiririe, ona makinya ma andu aria thini. Njira ya andu aria athingu ni nungereru, na we Jehova we muthingu niwe unyorokagia njira cia andu aria athingu. Amen.